Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, President William Ruto akoretwo agĩtongoria magongona-inĩ ma kũrĩkia mathomo kwa makurutu a borithi na gatũrũ ka ũhoro rĩ igongona rĩa ũmũthĩ rĩa maabitha 991 a rũhonge rwa GSU rĩkĩhingia maabitha 5867 arĩa marĩkĩtie mathomo mao. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, President William Ruto nĩ oire mweke ũyũ kũruta mũkana kũrĩ wabici ya Inspector General igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa bajeti ya rũhonge rwa borithi ĩrĩa ĩrathamĩirio kuma wabici ya President nginyagia wabici-inĩ ya mũnene wa borithi. Na mimi nataka niwaambie hasa accounting officer wetu katika ofisi ile, mchunge pale kwa procurement, ndio shetani wa ufisadi anaishi hapo. Mchunge hapo kwa procurement, kwa sababu hapo ndio pesa ya hawa askari itaibiwa na hawa askari hawatapata haki yao. Mimi nataka hiyo pesa yote tunaweka katika mambo ya budget ya usalama ifike kwa hawa askari, wawe na vifaa ya kutosha, na tutahakikisha kwamba kuna pesa ya kutosha ili askari hawa wawe na vifaa vyote vinavyohitajika waweze kusimamia usalama wa taifa letu la Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu, President nĩ ateterithĩtie wĩrutĩri wake wa kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ ũgitĩri matinatigĩrwo o thirikari nene tu. Hazina wao Kenya, wao ni ndugu zenu, wao ni madada zenu kuliko hata wale mumezaliwa na wao. Hiyo ndio Kenya tunataka kujenga, yenye haina mipaka ya ukabila na sehemu mtu anatoka ama dini. Na nĩguo kũmatia thiriti ya mũingĩ na maabitha a borithi, President nĩ eranĩire kũhũthĩra njĩra ciothe kũgitĩra ihoto cia mũingĩ kumana na wĩkinaĩ. Na ndio tumesema sasa tuta operationalize County Policing Authority ili county governments wajumuike na national government katika kushughulikia mambo ya usalama katika kila county. We commit ourselves to be disciplined as a sector, to remain focused and to be able to assist you deliver development, economic growth, inclusivity in a safe and secure environment, recognizing that economic development is not viable until there is safety and security for everyone. Ciĩgiĩ kũramata mũciĩ mũnene wa Nairobi, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ augire we nĩ ehotorete kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa we na wabici ya President marĩire nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a taũni ĩno. Your Excellency, you will remember just after the election, Nairobi County faced a lot of disorder. Crime had shot up. We had a lot of cases of muggings, but working closely with the National Police Service through the leadership of our new Inspector General, I'm sure you have noted that those cases and incidences have gone down. Serikali ya kitaifa na serikali zetu za county ni muhimu tuweze kufanya kazi pamoja, kwa sababu tunahudumia na kuwatumikia Wakenya na wananchi moja ambao wametuchagua na ambao wameka matumaini mengi. Ica ikuhĩ Sakaja na mũnini wa President Rigathi Gachagua makoretwo magĩikanĩria mĩario ĩgiĩ ũrĩa wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.